Nindagĩtungatĩire ngoma for a long time. No ti atĩ nĩndendaga. Ti atĩ nĩndendaga gwĩka ũrĩa ndekaga. In fact niĩ nĩndaregaga gwĩka mission nyingĩ mũno manjĩra njĩke. Na ti hĩndĩ ciothe ũrĩcemanagia na agent ũrarega gwĩka mission erwo eke. Tondũ nginya kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndatũmirwo. Okay, Marine Kingdom rĩ, ĩkoragwo mũnene wayo nĩ wĩtagwo Ndaimono ĩtagwo Jezebel, na nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo Mami Water na Queen of Coast. Mami Water rĩ nĩ mami wa Queen of Coast. Arabu acio rĩ makoragwo me half human, half fish. Nake ũyũ Jezebel akoragwo half human, half snake. Na kũrĩ hĩndĩ maumagĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno physical world magĩũka mission. Na andũ acio ũthaka ũrĩa makoragwo naguo, extraordinary beauty, abnormal beauty, mangiumĩra ona angĩkorwo wĩ mũtumia kana wĩ ũ, no gũtani ũguo marore, makoragwo nĩ athaka ũthaka ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. Arabu mena figure kata flat. Arabu makoragwo rĩu ta ũcio ta Queen of Coast ahana half Indian, half African. Nĩ athaka mũno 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 mũno. Na rĩu acio maids acio rĩ, kũrĩ matũmagwo airĩtu magatũmwo thĩinĩ ĩno wa physical world. Nĩendete gũthũkia makanitha mũno. Rĩu nĩwona Jezebel nĩandũmire kũrĩ mũhunjia ũcio ũmwe. Endaga tu ndĩmũ seduce na ndĩmũgũithie tondũ nĩarũgamĩte na Ngai.